Amo. Yes. Ndagĩtwo amo to ti amo si munini. Nĩ amo nene. Nĩ ahĩtũkĩte itĩna rĩu rĩa gwĩtwo amo. Amo thirĩ. Rĩu ũcio no etirwo amo thi. Yes. Nĩ rĩu agĩtwo amo. Ona rĩrĩa arĩ mũnini ndetagwo amo. Tondũ gũtiakinyĩte handũ harĩkũ. Handũ hau. Koguo ena mĩaka? Rĩu kwĩ ndĩ marĩtwa makuhagio maya ma kĩmũciĩ. Kariũki agetwo Kirio. Yes. Wachari agetwo Maco. Andũ arĩa metagwo ũguo ti aira. Atĩ Kirio. Kana Maichi. Kana Mise. Tia rĩu. Kama nĩko rĩu karĩ okuo. Na Maca. Rĩu Amos rĩ. Nĩ mũrakarie nĩ andũ a bamĩrĩ yaku wao. Nĩkĩ? You see. Amos nĩ maragirĩrĩria mohiki maya mekagwo rũgongo. Ugakora kanithani nĩ ũndũ wa membership gũkorwo fully commensurate. A fully constituted member. It is in the clergy's responsibility to encourage people to solemnize their what? Merohie mahiko ciao. Yes. Rĩu na nĩ mamenya rĩrĩ. Ũhiki ndũrĩ raithi. Yes. Na ũhiki mũndũ nĩ ainamagia karamu. Wega. No ũhiki naguo no ũkũrakarie. Ũngĩinamia karamu ũcoke wĩhoke arata. Oh yeah. You will create serious enemies. Yes. Ũhiki nĩ ũgũrũkagia mũndũ. Why? You see. Tarukia ũgĩ na idea cia gwĩka ũhiki rĩ. You have a heavy support. Oh yes. Tarĩ we ũgakora mweci mwang'ania. Nĩakwĩrĩra igana. Gavana ng'ania. Nĩ wanyanyo. Nĩ igana. No nginya ngamũnengere igana rĩmwe. Mũthoni nĩ ahika finally. Ndege wetagia. Yes. Nini ngakomborithia, ndigakomborithia ngamahe bure mũthenya ũcio. Yes. Wakuo nĩ gathemba makio. Na kana ite. Gatiga gĩtogaga. Wakora mũthenya wa ũhiki. Ngari ĩrĩa yaku drop. Kanitha ĩthi na mbere ĩgĩre irio. Negĩre tũhema tũnini. Na ndeko iratigarĩte. Gaga kamũhĩrĩga. Wĩrĩirwo nginya nda. Ndege. Rĩu Amos thĩna ũrokĩire rĩrĩ. Weo mũtungatĩri wao aragĩtaga nĩ atangathĩte ũhoro wa mohiki maya nĩmo metagwo ma Jumuiya. Majumuiya ma hamwe. Nĩmo metagwo ma mũngũrũrio. No mo macio. Arakiuga meyandĩkithie. Na gũtiarĩ requirement nyingĩ. Yes. Kurario, you just buy the gowns. Of course, go through the liturgy. Ũrĩa ũteigĩirwo moko eke atĩa? Abeigĩrĩrwo. Aigĩrĩrwo moko. Na kũragĩtangathwo mũthenya ũrĩa mũnene wa kũrarĩrĩria kĩ? Hiki. Mohiki. Yes. Na nĩ rĩrĩa kwĩna mohiki ma mũthemba ũcio nĩ gũkaga a very senior cleric. Yes. Ũrĩa oka kũnyitania andũ aya othe. Kuma gĩkĩro kĩa archdeacon. Gũthiĩ na igũrũ. Yes. Kana mũndũ gwĩtwo vicar general. Kana bishop. Yes. Tondũ nĩ ũkora andũ meyandĩkithia kũringana na mwandĩkithia rĩ. Nĩguo gũtuĩka ka bishop nĩ wega atĩa? Nĩ agoka. Amos marakĩandĩkithia. Na nĩ gũcokaga aitha. Wakorwo inyuĩ nĩ mũraigua rĩu mwĩ sawa rĩ. Nĩ mwandĩkagĩrwo. Because there will be a communal feast. Dia hamwe ya njugera gwe ya rũrĩrĩ. No ya hamwe. Gwakĩandĩkirwo kĩrĩa andũ megũkĩruta gĩakĩ. Yeah, that common meal. Yes. Rĩu Amos rĩ nĩ maragĩkaga ũhiki mũthenya ũcio hamwe na mũthuri marigaine wĩtagwo Mbatia. Neighbor yake. Yes. Not a very close neighbor. No nĩ marika mamwe. Nĩ marika mamwe. Rĩu gũkwa Mbatia rĩ nĩ mararũrĩtie kidogo. Mauma hau rĩ. Wao ndũnarĩrwo kũu kanitha-inĩ. Wao ndũnarĩrwo compound. Marĩ reception yao kando. Nĩ marabangĩte kaũndũ cukuru-inĩ. Yes. Gatarĩ ka mũingĩ. Iyo. Na nĩ gũkunya. Gũkunyana. There are some people who are deliberately being excluded. Kira ba biti. No mũrenda kere mũndũ. Acera ti gũkũ. Tũrathiĩ harĩa thukuru-inĩ. Ithe wa Kirio. Mũkũruta ngari ũkahora. Harĩa mbere. Nona mbere ya irathi. Mbere ya 8. Harĩa natharĩ yarĩ tene. Harĩa mbere ya 8 rĩ. No nĩ irathi tũrekĩirwo ka bro nĩ ndĩndĩ.
hau na turacemania muke hau tucienda kwira andu othe tutikage mune kwa andu na muke mundu umwe yes oiki kuragitangathwo of course ukirikagio na benediction yes may the Lord be with you and also with you. May the Lord to make his face to shine upon you. Be with you in all your it's called what is the name? The benediction. Yes. Lu Amosi hari ameneire andu ao ri gugikunya no ri he mura kunyeirwo guo wa mucie gwa Amosi nake ni akona thina wa utumia Timo igithiri. Yes. Rĩu gũgĩbangwo kũu reception ri ũbange rĩu mũhiki na mũhikani ũmwe haria na raini ũguo na andũ ao rĩu ũyũ ũraiguire ũhoro wakwa Mbatia ri nĩ athire akĩra andũ atĩrĩrĩ Susana ngũkũ ti gũkũ ciĩko ngũkũ cukuru ai gũkũ ngũrĩa thukuru mũgũnda ti mũno. You see, when they are doing that kind of arrangement, they do the meal as basic as possible so that everyone can get at least something. Can afford. Yes. Wewe, tigai kwa raini ya kabici. Korea kwe nyama. Hilira kahurura. Inuku cieko. Ini cikoria thukuru. Wari tucikura kariru ni tuthiire tuguka. Tutiracoka na kihingo. Tugocokeraga thutha. Mona ngengere-ini. Haria mukindori-ini. Mwanya. Amosi ni marakĩgiririo hau na family ri maronia ri iana marakĩrigwo ĩtondũ kuma andũ gũkũ ri kanitha kwero marũgame mauge ngemi nĩ marũgame na maugereria mũno kamacokire mathiĩ kũndũ kũrĩkũ mathire kũ rĩu maikaranga ri nĩguo maronia andũ moka marurĩte kĩ mothio na iromo ciana nĩ igĩkiraga mumako we Franji mumako Thuthakoria nyama kwa Mbatia. Ati nyama. Ikose na nyama na keki igĩrĩ. Pero tamba tuthie tucoke ukirengwo keki. Mumana unao. Baba. Ni baba nyuma ho. Na mami. Baba mamu. Na baba Keriko. Na baba Justice auga ndegũcokia no ndakamenywo. Ayo kama kuthi matuka-ini. Awe arogongo. Amosi ni marakirukiria rurenja rwao. Rwa mucere. Ruretwo Beari. Hanini tu. Andu ugu matuikire andu akula kwenda njeru na kwenda wondondo wa Itonga. Gũthekia mathekagia mũndũ a. Ngona mũndũ agĩra ithanwa gwakwa ngamũtema rĩo. Mwetu wao kũrĩa mwĩbata na mũndũ na mwĩbata na Itonga. Mbia itikega irathi. Mũndũ aroka hau. Amosi. Tukwenda ũteithio na huru baro ĩ. Yao. Turenda gũthiĩ mũgũnda kĩanda ĩ. Ko. Kahuro. Kwao. Rĩu ũtũteithie na huru baro nĩguo tũthiĩ ũkenda thoguo atĩrĩrĩ. Athiĩ kwa Mbatia he orori. Acio mena indo. Yei kwa Mbatia. Yei Mbatia tukumwone kũrĩa nyama. Kwenda nditicha huko. Yeneke. Papa nini? Kira. Kiwaria na thoguo. Tumia. Kiwaria na thoguo. Ndo gatumo gwakwa. Yemo tiathire hiki kũrĩa. Kũrĩa kwĩ nyama. Na ino mwagira kĩ gũkũ kwangia. Oh, he's not a happy man. No. Mutumia na amuna we nawe ni urakaragira maundu matari na kuria mari. Ithe matio uiki wa bata ukoragwo wi kanitha. Ni matiare kundu maracoka mathi kuria ku. Marage tugagereria niki? Ndio maroni cito cirekirwo ruhi. Matiaciagia kwĩ thani. Marake na mathie kwa Mbatia ai. Mayo ile ciraruta njata cia maguta thubu-ini. Moke mahonererie gũkũ. Ndio ni maranĩirwo nĩ inabu. Na uko na mena nĩutire.
He's not happy. Amos is not happy. He's not. He's not a happy man. No nä kinyä Bishop Mwathaka wathagwo andå makarä a kuona andå arä a mamakonie na tå rege å horo å cio mohiki ma njumuia andå gå thiaga kwä iga kä kando keheri anataka